Kĩharo-inĩ kĩa Mũiga Kĩeni kaunti ya Nyeri nĩkĩo gĩkahuthĩka mahoya-inĩ ma kugira ũhoro arutwo 21 arĩa makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Academy Endarasha. Igongona rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo gwĩkinyio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria arĩa hamwe nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, mũingĩ ũkĩũrio kumĩra na gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ mũtino ũyũ. Twacererwo nĩ Deputy President Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ona rĩrĩa maũndũ mamonekire nĩ okire nginya kũrĩa Endarasha na agĩtindania na ithuĩ kũu. Nĩ tũreterera nĩ gũgakorwo na bunge ingĩ magoka na arĩa othe makonfirmĩte nĩ magũka tũkamamũkĩra rũciũ, tũngĩmoria maririkane atĩ aciari nĩ mehoete mũno atĩ matikwenda ndeto cia ũteti thĩinĩ wa maũndũ maya, na tũgakorwo o gũkũ tũkĩhoya na twarĩkia ũguo nĩgetha tũrelease ciana icio. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩ ahithũrĩtie arutwo 9 makahurũkio mũthĩ wa rũciũ, 10 mũthĩ wa gatano, gũkũ erĩ makahurũkio mũthĩ wa Juma, gatagatĩ ka aya atatũ makahurũkio kaunti cia Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na ciana 9 iria igakorwo igĩthikwo rũciũ. Tucoke mũthenya wa oke tũthike ingĩ 10 na mũthenya wa Juma ingĩ 2. Koguo mũthenya wa rũciũ nĩkĩo tũrenda program ĩno ĩgakorwo ĩkĩguthũkio hanini, yambĩrĩrie thaa 2 na gũkinya thaa 5 ĩrĩke nĩgetha aciari acio 9 mahote gũthiĩ kũrĩkia mathiko mao mĩciĩ. Thabarĩ ĩno ya mũthia ĩkambĩrĩria nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Narumoro thinacara cia rũcinĩ, gũkũ igongona rĩgĩtanywo kwambĩrĩria thaa 2:30, igongona rĩa mahoya rĩgĩtanywo gũthira thaa 5. Program itũ ĩkambĩrĩria rũciũ kĩroko tene mũno thinacara o kũrĩa Narumoro level 4 hospital kũrĩa mĩĩrĩ ya ciana citũire, na nĩ gũkagĩa mahoya kũu ma kwambĩrĩria na andũ acio nĩ magĩũka, mũsafara ũcio nĩ ũgoka, tũraweterera gũkũ gũgĩkinya kĩndũ thaa 1:30 na twambĩrie program thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ koguo nĩ tũkũria andũ othe arĩa magoka, arĩa magakorwo makiuma Endarasha na kũrĩa kũngĩ nĩ tũheanĩte mbathi makĩria ma 10 cia gũthiũrũrũka kũrehe aciari na ciana othe moke gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania gũkũ. Thutha wa mĩhang'o ya mathiko kũrĩkĩrĩra, thirikari ĩkerekeria maitho mayo harĩ kũhingũra thukuru ũyũ wa Hillside Academy Endarasha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.